Hĩndĩ ya mambura ma kũrugũria gĩkundi gĩa atumia kĩa Baraka Women Center nĩmo marehire hamwe atongoria a thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Muoroto warĩ kwarĩrĩria ũrĩa atumia aya mangĩteithĩka mũtũrĩre-inĩ wao. Mũtumia wa minista mũnene Tessy Mudavadi ũrĩa uma ũmwe wa atongoria arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ nĩatũgĩrĩtie mĩhang'o ya gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũra njeki atumia hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmahe mwĩhoko wa gũcangarara kwa njata ciao mũtũrĩre-inĩ. Nimefungua hiyo center, nimeona tailoring classes, computer classes, beautiful beadwork, gumbaru. Wamama wa Laikipia, they know what they want. Si mnajua vile mnataka. Yes, hakuna mtu anaweza kuja hapa kuwaeleza fanya hii, fanya hii, fanya hii. You know what you want. I am asking you, your Baraka Women Center, tafadhali mjiunde na Women's Enterprise Fund. This will make the women of Laikipia waendelee mbele. Ihinda-inĩ o rĩu Tessy augĩte mwana wa kairĩtu nĩekĩrĩirwo mũno na ũguo ihinda nĩ ikinyu andũ metĩkĩre kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ nĩguo kũgĩa atirĩrĩri a bũrũri matukũ-inĩ megũka. Empower a young man, you make a responsible man. When you empower a woman, you empower a nation. But when you empower a young man, you create a responsible. Wamama wakiwa busy, pombe haitapigwa huko wa kijiji, hawatakunywa pombe. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau akĩaria thutha wa gũtuga atumia aya na irio hamwe na indo ingĩ cia bata mũtũrĩre-inĩ nĩorĩtie atumia kwĩyũmba na ikundi muoroto arĩ kũmahotithia kwamũkĩra kĩgĩna gĩa gwĩkũria kuma kũrĩ thirikari. Tuingire Women Fund, tuingire Uwezo Fund na tugie na ngurubu tũrĩ atumia nigetha tuhote ũhoro wa gũkorwo atĩ atumia acio na ngurubu icio nĩ ciateithĩka na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩigĩte gĩa gũteithia atumia. Nitahakikisha kila kikundi katika Laikipia County mutajua kuna pesa ya NGAAF, mutashikiliwa na itawafikia kwa vikundi kila kona ya Laikipia mtakapokuwa. Ihinda-inĩ o rĩu Kamau nĩokĩrĩire arũme arĩa makoretwo na mũtugo wa kũnyarira airĩtu na atumia arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca akĩenda arĩa marĩnyitĩkaga magatacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Nĩ wega twĩre anake aitũ kana athuri aitũ, especially athuri arĩa mathiaga na bodaboda na arĩa angĩ, mũndũ wothe ũratakĩra advantage mũirĩtu mũnini tondũ ndarĩ na mbeca, tondũ ndarĩ na ũndũ wa gwĩka, mathiĩ magakoma nao kana makamahe ciana, nĩ gũkwendwo macibũ na andũ arĩa angĩ othe na thirikari ĩkoera makinya mũndũ o wothe ũratakĩra advantage mũirĩtu mũnini. Oho Kamau nĩorĩtie atumia arĩa magunĩkire na macini cia kũruta mawĩra ngũrani gũciĩhũthĩra na ũmenyereri mũnene nĩgetha mateithie nacio matukũ maingĩ. Andũ acio rĩu wona matuĩka trained, nĩ wega andũ majiunge na ikundi manyitane hamwe tondũ nĩ wega mũno ũgĩteithia gĩkundi. Gĩkundi kĩu no kĩige ngũkũ, gĩke maũndũ maingĩ mũno na mbeca icio nĩ cigũteithia atumia acio na mũno mũno ona ũhoro wa njohi nĩ ũgũthira. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.